Muthenya wa Jumatatu thibitarĩ-inĩ wa Karen gũtindĩte mĩhang'o kĩhĩri, atongoria na arũmĩrĩri a mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja Koimburi magĩkinyia gũka kũmuona thutha wake gũtuĩka arokete gũkorwo kĩbicoi gĩthũngũri arĩ mũhũre kũrũmĩrĩra kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine akiuma kanitha mũthenya wa Kiumia. Akĩaria na andĩki a mohoro, ũrĩa warĩ mũnini wa President Gachagua augĩte Koimburi arĩ na nguraro njũru kumana na mbara ĩrĩa aratũngirio nĩ arĩa maramũnyitĩte na kũmũnyamaria. And I've just seen him and I've talked to the doctors and they have confirmed that the Honorable George Koimburi was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. Akĩgiritania thirikari na maya matũngĩte mũmbunge ũyũ wa Juja, Gachagua nĩ orĩtie atongoria arĩa maramũnyita mbaru memenyerere nĩ gũkorwo ona amwe a ambunge nĩ mehereirio arangĩri. William Ruto must know it is not these leaders who are against his rule. It is the people of Kenya. These leaders are simply articulating what the people of Kenya are saying. And even if he targets these leaders to kill them, to maim them, he cannot do the same to each and every Kenyan. And I want to tell him to stop spreading the narrative that the rebellion against him is coming from the people of Mount Kenya region. Gatagatĩ ka maũndũ maya Gachagua nĩ ambararĩtie makaya make kũrĩ mabũrũri ma nanja, akĩmera matikahingĩre maitho maũndũ marĩa marekĩka gũkũ bũrũri-inĩ ma wagarari wa ihoto cia mũndũ, gũkũ akĩũria mũingĩ wa bũrũri na mũno aikari a Juja kũiga thayũ. So let me appeal to the international community to take a great interest in what is happening in Kenya. And we have seen what is happening in the neighboring countries, in Tanzania, the suppression of civil society, and all those things are stemming from here in Kenya. Akĩmenereria marĩa matũngĩtio mũmbunge wa Juja Koimburi, ũrĩa warĩ mũnini wa President Gachagua, augĩte maya nĩ mahahũra maratũngio atongoria arĩa merutĩire gũkũra bũrũri, akĩhanda na kuga matikũguoyohio. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Karen, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.